toguo watariria ndi guku tauni-ini ya Kiambu kuria kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South kana ya muhuro othe matunganite guku niguo gukorwo makihingura kanitha uyu munene wao wa mbere makiwita ugetwo Cathedral. Uretwo Cathedral ni gukorwo guku nikuo giti kia muthikabu munene gikoragwo na ngahunga ngerwo giikaragio ni provost uria ukoragwo arugamirire kanitha ucio hindi ria muthikabu atari kuo. No ndeto ici tondu ni nguhota gutaririo wega nikio twina mutungatiri no ambe wiyuge ritwa ria kunjire witagwo atia hihi Cathedral eno yetwo Cathedral niki ni kuringi na guhuthikite atia niguo gukinyiria riu na ikurehe ikugarura uthio wa kanitha wanyu atia? Njitagwo mutungatiri Teresia Wanjiko wa Irungu, ndi mutungatiri thiini wa kanitha ino ya ACK St James Cathedral, na twina gikeno kinene muno muthenya wa umuthi ni undu wa gukorwo tukiamurirwo Cathedral iria tutari twakorwo nayo kumagia riria diocese ino yoimire thiini wa the Greater Diocese ya Diocese of Mount Kenya, tukigia na Diocese ya Mount Kenya South, na koguo muthenya wa umuthi tukiri na gikeno muno ni undu wa uhoro ucio kuria riu gite kia mubishofu kiri na niyo Cathedral nikio retwo Cathedral otoguo wa gweta, na kumagia uhoro uyu riria kioneki giki riria bishofu witu a consecratagwo ni ari na charge yake iria athomire na akiuga maundu maria ageka gatagati-ini kamo umwe ni gwaka Cathedral iria tari yakwo thiini wa Diocese of Mount Kenya South, na koguo tukiambiriria rugendo ru miaka 3 mithiru iria okire akiruma kanitha uria wari ho yari Pro Cathedral, kanitha wari munini muno, na akiuga ni tugwaka Cathedral ino iria ina capacity ya andu makiria ya 3,000. Rere bica ringi Cathedral ino ngikara etikia aigana othe maikarite thi ina kanitha ingi ina mawabici mangi ma utongoria wa kanitha wa Anglican. Cathedral ino wa mbere ni ati ni gukorwo ikihost bishop we mwene, ofisi yake rikoragwo guku Cathedral, na ofisi ya provost nicio cie mweno uria tureta Western Wing urorete Kamidi, ofisi ciao cie hau in the entrance, igacoka ina maofisi maingi muno guku iguru, atungatiri aria othe mari koragwo guku kwina maofisi mao. Then the sitting capacity ya Cristiano ta muthenya wa umuthi ndigwiciria ni tuyurete capacity tondu ino twetaga tureta the main sanctuary ina capacity ya 3,000 andu 3,000 maikarite thi. Guku basement twina chapel iria twetaga Eagles Ring Chapel ya andu ethi, na twina chapter ya ciana, twina vestries ya mubishofu na ya tungatiri na ya kwaya. Koguo kwina rooms nyingi muno guku thi na maundu all the facilities cikiri guku, na tukagoca Ngai ni undu wa uhoro ucio. Ni thank you muno ni twagitaririo ria Cathedral ko hinda riri koretwo ihana na to gukorwo ina etikia a kanitha wa Anglican ni ati kanitha uyu ni ucenjetie uthio wa tauni ya Kiambu ni gukorwo riu niyo tungiuga yakorwo ikionereria kiega gia kuria uri hindi ria wakinya tauni-ini ya Kiambu, na koguo thengia wa gukuria witikia no gukorwo gwikuria kana gugicenjia maundu maingi megie wathani wa matura, na nikio yagitwo Cathedral handu-ini ha Inooro TV kuma Cathedral-ini ya St James guku ni Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.